kuyivia atari umuthuri atari kwene jo inobe tiye muno ndi uri no tondu kuma thaira you have beautiful thaira majira wa tehera ndakurehera muti. Oh my god. Nigukoretwo ngiwiririria. Ngoretwo ngiwitirira. Kwanza koretwo nginya na imagination yoria uhana, uria uigana, na uria ngukenerera kai. Nomenya ninyendaga mitio menene, munene mwega fio. Wakwa. Uria ndakurehera. Ni munene. Tondu reke nguye. Ladies time. Ni mwendete muti munene. Yes. Urakubira kindu kiranyitika kindu gitarathinda ikimonyoka nginyoragie kana kirioho nikio nikio ndina bata nakio nake ngwĩra atĩrĩ thikũ ici kwĩna mĩtĩ ĩngĩ ĩtarĩ mĩega mĩtĩ mĩnini mĩtĩ mĩgondereru atĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhota kũrũgama kĩ wega no rĩu ladies ta inyuĩ-rĩ nĩ njũĩ mwendaga kĩndũ kĩrũngarĩte kĩndũ kĩranyitĩka cuma ya ndoci nĩguo atĩ yakana ndakwĩra ndĩngĩhora ndĩngĩhora na rĩu-rĩ rĩũgamĩte atĩa nĩkĩo njigĩire ũguo rĩu-rĩ reke ngwĩre nĩguo no rũngarĩte aro ũguo-rĩ ũmenye twambĩrĩria wĩra ũcio mũtĩ ũhũraga ukahura ukahura nginyo kanoga no uri o hau esa wa uri o hau ndakwira ukuhura uhure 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 nginyo ambie guturwo niko nire kiguye wiguaga madam ahurwo ni muti munene akihurwo ugu muthuri taniye rwa kihurwo ugu ri akambe guikarake atumia othe mendete kĩndũ kĩranyitĩka mũtĩ mwega wa thabuni nĩgetha akĩhũra nguo-rĩ mũtumia ũcio arahũra agĩkenaga agakenaga hetũ rwĩmbo kwanja mũtumia akĩnyitĩte ũguo kĩmũtĩ kĩu gĩa thabuni-rĩ akoragwo akenete mũno tondũ akĩhũra nguo ũguo akoragwo akĩina tũrwĩmbo tũngĩ ũninyunyuzie maji